Mateta ma aikari a Ormetui Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado ni kuongerereka gwa tharĩkĩra cia hiti makiria mathaa ma ũtukũ. Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ nĩ ĩrĩa ĩtigĩte andũ atatũ na nguraro njũru gũkũ makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ĩmwe mwena ũyũ. Jason Tusero ũrĩa arahonokire gĩkuũ ciarera akĩgeria kũhonokia aruna ake erĩ arĩa nao mararigitwo na nguraro cia hiti aratarĩria. Kuna watu wengine ambao walikuwa wamefamia mama na kijana. Sasa ikawa mimi pia ninajaribu kwenda kuwasaidia kuwaokoa, naye akanigeukia mimi. Sasa ndio wakaweza kunirukia na wakaweza kuniuma sana. Ona matigĩtwo na hathara ya kũragĩrwo mahiũ mao, aikari aya mehotorete gũtwara ciana ciao thukuru na gũcoka kũmagĩra nĩ ũndũ wa hahũ wa ũgwati ũrĩa ciana ciao ingĩcemania naguo. Hata kama ni wazee sasa wamejihami na marungu, hata waizi kuogopa. Sasa ukiona hata wazazi wote, kila mtu ameleta mtoto wake wamemshika mkono. Sasa kila mtu alishika mtoto wake mkono, kwani hatuna kasi ya kwenda kila asubuhi ama jioni tuje tupokee hao watoto. Wazazi hawataachilia watoto wao wakuje mapema, ratiba ya shule itaenda kulingana na vile sisi walimu tumepanga. Aikari rĩu marakaĩra rũhonge rwa kũmenyerera nyamũ cia gĩthaka rwa KWS makĩũria maabitha aruo kuoya makinya marĩa magĩrĩire nĩguo kũhukia tharĩkĩra ici. Na unajua ofisi ikitokea unakula watoto na unakula wasasi. Kwa hivyo mimi naomba watu wa KWS alete hizi mtego akuja kuua hiyo ofisi. Hata wakati ule wa kiangazi kuna mali tunakutana tunakunywa maji na wao. Hatulalamiki, lakini kwa sasa wanafamia ile mfugo tumepaki nayo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.